ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true. I don't mind just say so. Sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Shua. Love you. Shua. Round 1. Mathogora maidodo nyoine ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria na rĩu twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũrore ũrĩa mathogora ma indo ngũrani maregariũra. Arĩmi a nyanya mĩgũnda-inĩ mwena wa Kĩanjĩrũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ matarĩirie ũrĩa marendia nyanya, gũkũ nao arĩa mendagĩria indo ciao mwena wa Samson Corner magĩtarĩria thogora wa nyanya, Melon, marenge gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Tagwa Wilson Kĩmathi na ndĩ mũgũri wa biathara gũkũ Kĩanjĩrũ, na rĩu biathara ya nyanya nĩ ĩrakoretwo ĩtegũka wega mũno thĩinĩ wa thoko, no rĩu nĩ ĩkoretwo nĩ ĩrokaũkĩra tondũ nĩ tũrona rĩu nĩ tũrahota kũgũrĩrwo karĩti gaka kanini ka mĩgate na mbei ya 900 gũkũ mĩgũnda-inĩ, na mbere ĩyo nĩ karathiĩte ndĩ gagakinya nginya 500 na 600. Marĩtwa makwa njĩtagwo Regina Wangũi Kabũĩ, nyendagĩria aba Samsoni, kĩmeroni kĩmwe tũrendia 200 na 250 tondũ kilo nĩ 45 na 40. Mũrenge tũrendia kuma 150 na 200. Meroni kilo nĩ ciringi 45 tũkĩgũra. Marĩtwa njĩtagwo Mkathiri nĩ mũrugi wa njagi. Macungwa nĩ ndĩrendia 100 na nyanya nacio kĩbango kĩmwe nĩ 100 na gĩtũngũrũ nĩ 100. Macungwa tũgĩra kutusi kana embu kana makutano. Nyanya nacio tũgĩra gũkũ tũretagĩrwo nĩ andũ ma bikibiki. Tũretikia 2,500. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi.
Tuhingire mucini munene wa Nairobi kuria gitunguru kilo 1 kirendio ciringi 120, nyanya kilo cikendio ciringi 100, waru kilo cirendio ciringi 90, makorobia ikonia makendio gatagati ga ciringi 4,800 nginyagia ciringi 5,000, nayo kilo 1 ikendio ciringi 90. Kwa sasa hivi tumepanda mpaka kilo tunauza 120, lakini inafaa ikiwe 80 ama 90, lakini kulingana na uchumi. Mimi nafanya biashara ya nyanya, kilo moja ni shilingi 100. Naitwa Brian Odhiambo, nafanya biashara ya viazi. Pa kg 1 kg tunauza 90. Mimi ni muuzaji wa avocado. Gunia ya 90 kilos ni 48 ama 5,000. Ideni riu ikoni rĩa macungwa rĩrendio ciringi 4,500, icungwa rĩmwe rĩkendio ciringi 10, matunda ma apple matatu marendio ciringi 100, inanathi rĩmwe rĩkendio gatagati ga ciringi 120 nginyagia ciringi 150, itunda rĩa watermelon rĩkendio ciringi 300, na marigo makendio ciringi 50. Mbeleni tulikuwa tunanunua machungwa gunia moja 25, lakini kwa wakati huu tunachukua na 45. Kwangu mimi nikiuza nauza na shilingi 10. Kwa bei ya apples ni 3 for 100, pineapple for 150, 120, watermelon price is 300, 400, bananas, the price of banana is 4 for 50, 4 pieces 50. Na mashuri mutukotete gukumathira kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua hũri biacara